Before. Ii. You see thikũ ici rĩ, kwĩ andũ meho metagwo rĩrĩ interior designers. Yes. Ii. Ũngĩcoka mĩaka around 20 something mĩthiru rĩ, those people would not be relevant at all. Kari ĩyo ndĩathĩra ibĩte mũno. Matukũ mau ndũngĩa convince mũndũ no ahũthĩre mbeca na mũndũ atĩ agemie nyũmba. The interior designer. Yes. Nĩ mũndũ ũkũrora gypsum, akwĩre haha tũgwĩkĩra special effect paint, akwĩre haha nĩ tũkwakania na mahogany, twĩkĩre kapagola here and there. Those people were not available back then. Ii, kana ngoro makĩrĩ kuo rĩ. Thikũ ingĩ. Na biacara ĩyo ikuwa imefika rũgongo. Yes. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũgũkora andũ nginya makũdicainagĩra kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. You know, curtains. Nĩ o ũrĩa architectural plans irathi cia advanced rĩ, noguo ũrakora nyũmba ciĩna natural lighting. Yes. Ndirica ikanenehio we wega. Wega wega. Ndirica thikũ ici nginya nĩ ĩranjia kothi ya mbere. Yes. O kũrĩa thĩ. Harĩa thĩ ũkona is an entire window. Kambata ĩkambata ngoroba igĩrĩ. Ĩnyita, yes. Ĩkoragwo double volume. Open to top. Yes. Tene ndirica itiarĩ size ĩyo. Aca. Actually rĩ, ndũngĩ convince nĩ mũndũ atĩ no one toro na ndirica ĩ rungu wa ũrĩrĩ. Aca. Ĩ, kwacha atĩ ndirica ya bedroom. Tũtingĩkĩra ndirica hau mũndũ athecwo na itimũ toro. Njomorwo toro nĩ mĩkora. No, you would not. Actually nyũmba they were dingy tondũ tisia twarĩ harĩa kothi-inĩ ya gatandatũ. Na itiĩkĩragwo atĩ ndirica nene. Yes. Gĩgacoka gĩgekĩrwo ka getagwo ka ventilation karĩ ho. Gataingĩragia rĩera. Ona gagĩtagwo ventilation. Na acio ona andũ marĩkia nyũmba rĩ, hau ha ventilation nĩ haikaraga ũguo mĩaka tena. Nĩ hambaga gũtũndĩrwo ngonia. Yes. Na hatũndagĩrwo ngũnia haba hagaikara ũguo. Ũgacoka hĩndĩ ĩrĩa kĩnyau kĩa mũtitũ gĩkaingĩra kĩnyue iria rĩ. Makuo makũrũ maratũndĩrwo ikonia. Haringwo. Yes. Na he ũndũ watũndagĩrwo wega. Hakagĩa kanyoni nako hegũgatua kĩmamo. Yes. Agatũrekeria nginya tũcui hau. No rĩu rĩ, thikũ ici nĩ ũgũkora mũndũ ũrakũndithainĩra curtains. Like our good friend. Etagwo atĩa that presenter. She does very good curtains. Agoka akwĩra kũringana na color code ya nyũmba yaku rĩ, tũgũthondeka shears cia white, coke tũgwĩkĩre curtains ciĩna strips cia brown, ciarũrũkio ũguo. We can do black ones on the other side, we can do pearl white on, you know. Then people spend a lot of money on that. Curtain itirĩ raithi. No curtain itirĩ raithi. They are not cheap. Na ũngĩenda No. ũngĩenda kũmenya itirĩ raithi rĩ, nĩ rĩrĩa mũndũ ara upgrade nyũmba ũkiuma bed sitter ũgĩthiĩ one bedroom. Kana uma one bedroom ũthiĩ two bedroom. Rĩu nĩwongerera ndirica ingĩ ta inya. Na rĩngĩ we nyũmba ĩrĩa ũrarĩ rĩ, iria cia mambo samani. Ndiyo. Rĩu nĩ wathiĩ nyũmba ya kisasa ĩna matirica manene. Nyũmba hũnu ndirica. Ndirica ĩna nginya kona. Tene tũgĩkũra rĩ, kateni aingĩ aitũ kateni twacionera secondary. Ĩ arĩa twathire secondary ciĩiguĩte. Very true. Tondũ one, nyũmba iria tũkũrĩire rĩ, ona kateni ũngĩekĩrire kũ? Ti mũrango, ti ndirica. Yes. Curtains atĩ na nĩkĩo ona mwathiĩ secondary rĩ, there were some lads who were very fascinated na curtain ciretwara laboratory. Atĩ ragamba Agacoka. Andũ aigua mwarimũ auga, "Can somebody draw that curtain?" Ũkona andũ othe makiunanĩra ho. Mambie. Ah, kĩndũ kĩretwara gĩthemba kĩu. Na mũciĩ ndũrĩ wona kĩndũ ta kĩu. You would not have that. Nĩwona mũciĩ ũrĩ rũgongo rĩ, ona andũ mangĩcokanĩirie ithe thutha wa kuoya njohoro cigana ũna rĩ, agite nyũmba ya ihiga rĩ, ĩkĩre ndirica iria cingĩtwarana na curtain. Mbia ciathiragĩra handũ. Nyũmba ĩyo tekuona plaster. Kwĩ andũ maumire kwao nyũmba ĩtarĩ yahũrwo plaster. Ĩ arĩa makĩte cia mahiga. Rĩu ndirica ĩno rĩ, ona ndĩrĩ nginya provision ya katĩni. Ona ndigwĩciria tene ũcio nĩ twamenyaga kwĩ indo igũragwo atĩ ũngĩkĩra katĩni ĩgambe. Mwathiaga ũguo ũkaigua thoguo erwo atĩrĩrĩ, na ndirica ĩno ĩ harĩa mũromo rĩ, andũ makĩhĩtũka me wa kwa Afurĩcia nĩ maratuona twĩ nyũmba. So what you do is improvise. Yes. Muka improvise, ũgakora rĩu mabati marĩa matigarire rĩ, ma mita 2 kwa gituo rĩ, bedroom nĩmo mambaga kũnyitithanio na rũthingo, rĩgatirwo na ũrĩrĩ ndi. Nyũmba ĩgakĩgĩa nduma. Rĩu ndirica ĩyo ĩkamba ĩgatuo functionally useless. Rĩu wĩ nja rĩ, ũrona ibati. Tondũ nĩ likely ona ndĩrĩ na paint. Ĩkĩrĩa. Ndĩrĩ na icicio. Yes. No kawaya mesh karĩa ka rũtara. Ũguo ibati hau ndi. Rĩu ũgatindĩkwo ha. Ũkanyita ibati. Yes. Rĩu kũingĩragwo na toci. Nĩ ta thero. No, it's like a dungeon. Nĩ ta kũrĩa Danieli aikirio. Nayo no menye ibati rĩu mũtingĩeheria. You can't. You can't. Mwe mweherie, mwe expose na thĩinĩ. Rĩu gũkũ sitting rĩ, mwarora ndirica ĩrĩa mũno ĩranĩka njaga yanyu. Ndirica ya sitting room. Mũkamĩhotha. Mũkoya gakũnia keo ga CN na DAP. Nĩ tũhũthagĩra ma KTDA ma bataraitha ya macani. Nĩmo mau, na DAP na CN nĩ cia kahũa. Gatumithania makũnia mau. Rĩa naironi, rĩa ngongo nĩ rĩkũmũraga na heho. Tondũ nĩ porous. Gatumanĩrĩria. Kanyitithania ngũnia cigana ũna. Yes. Mũgacoka mũgetha rĩu mbota na mũcumarĩ. Gakima didi, konene didi. Gatha! Didi, gatha! Didi. Mũkahotha ndirica ng'ima, muonage na ĩmwe. Na ĩrĩa yatigwo nĩ ĩrĩa ĩrorete rũgito. Na nĩyo nyũmba kĩea kĩenjwo rĩ, nĩyo yakagwo o hau kĩrĩ. Rĩu ndirica ĩyo wonaga ta wĩ irima. Ĩ tondũ no tĩri ũrona. No tĩri ũgũkorwo It's like you are buried. No, there were no curtains. Ũgakora rĩu rĩmwe ũkona rĩu gakũnia karĩa mwĩkĩrire rĩu nĩ ka wakũrire. Yes. Nĩ kararuta image ĩtarĩ njega. Yes. Nĩ gacenjagio. Gagacenjanio na cuka wa Kano. Yes. Wa Gigi Kariuki. Na nĩgetha ũmenye, nĩgetha ũmenye gakũnia nĩ gakũra rĩ. Nyau ĩ hau nja rĩ, yaikagia kũgũrũ. Ũkona kũgũrũ kwa nyau gwathũkia. Ona maprima nĩ matiarĩ curtain. Marĩa wakora mapuri marĩa ũngĩakorire curtain rĩ, Yes. no anga wabici kwa hendi. Ende, no na macukuru maingĩ primary Na ti rĩ. mothe. Kwa hendi rĩ, haha ndirica-inĩ rĩ, nĩgetha ma avoid expense ya curtain rĩ, haigagwo nyamũ ĩrĩa ĩbangagwo mabuku. Rĩu wĩna nja wonaga Mabuku. Some things are taken for granted. Back then they used to be amusement. Ndirica ĩrathiĩ Te curtain. Curtain. Na curtain wire. Yes. Na curtain box. Those were unheard of. Curtain box ciakoragwo kwa mũndũ ũrĩa wakĩte nyũmba ya ihiga ĩna floor ya red oxide kana teraso. Ina maturubarĩ igũrũ. Na maturubarĩ na ceiling ya TNG. Yes. Ũcio rĩ iga kanjũra. Yes. Chairman wa thothaitĩ ya kahũa. Yes. Ciamani wa itinga rĩa majani, kana mwonjoria wĩ gatũ Nairobi ya kĩanda. Acio nĩo makaga nyũmba ta icio. Rĩu ona tene andũ nĩ mamenagĩrĩria mbathia, makauga nĩcio cianjagia mwaki nyũmba. Nĩcio cianjagia mwaki. Mbathia icio mũreke njigwata. Nyũmba yothe nĩ yahĩa. Ah. 7:41.